asifiwe. Tukigeithio ucio muriganĩtie nake high five mwire hi. Mugeithie ta mũndũ ũtarĩ na makoro mugeithie wega mwire hi. Mugeithie ta mũndũ wĩna mbeca mwire hi. Mwine-inĩ hanini mwire hi. Ndiraigua ondoa iyo twagĩthũkia o rĩrĩ rĩu ndakĩambia kwaria. Bwana asifiwe. Ta mũrore wega mwire we wĩ mũrathime. Mũrute rĩngĩ no mwire we wĩ mũrathime. Mwine-inĩ handũ hakwa mwire we wĩ mũrathime. Oya moko maku kono wendete Ngai hũrĩra Jesũ rũhĩ tondũ nĩ mwega tondũ nĩ mwega tondũ nĩ mwega. Wow, thank you. Wa mbere ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ gũka ũhiki-inĩ wa baba witũ. Na nĩ ngwenda nĩgetha ngamuona hanini mũthuri ũrĩa nĩ ndakena mũno nĩwe kũgĩa mũndũ ũraikara wĩ kega, tondũ mũthuri ũrĩa gĩkeno kĩa ngoro yake anga nĩ kĩraikarĩte mũno, tondũ ndĩ harĩa ngwĩraga mũnene rĩrĩa mami arwarire cancer. I think nĩ mĩaka ta ĩrĩ before my mom ahurũke. Koguo mũthuri ũrĩa no ngorwo ngĩcirĩria ndonire kisi handũ mĩaka ĩyo ĩrĩ. Are you serious? Ndonire handũ kĩ na tondũ kĩhĩ gĩkorwo na ithe nĩ ũndũ ũmwe ndĩ mũkenu nĩ mũthuri ũrĩa nĩ kũgĩa mũndũ. Hũrĩrai mũthuri ũrĩa rũhĩ rwega. Wa kerĩ, Your Excellency, huyu babangu ni mtu anapenda sana hizi nyimbo za rap. Akianza namna hii watu wanajua venye kanaendaga. Na tondũ nĩ mwĩkeneri niĩ rĩrĩa anjĩrire nĩarahikania na akĩngora ndĩ wa mbere akĩnjĩra maragũthaitha rũgama nani ndĩrenda kũgĩa mũndũ. Kĩrĩa ekire nĩ kũgera agerire kũraihu agĩkanginyaria message harĩa arokĩra. Rĩu nĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ ũguo rauga rĩ ũguo nĩguo kũrĩ, na ngĩmwĩrĩra niĩ na ciana citũ na arĩa maitũ arĩa othe manyumĩte thutha gũtirĩ ona ũmwe ũtekũrũgama na kĩhiko gĩkĩ. No othe nĩ mararũgamire na kĩhiko kĩrĩkũ? Na wajua wako hapa, hebu simameni, wako hapa. Tarugamai. No hau marũgamĩte, rũgamai, simameni haraka. Marũgamĩte ũguo. O mũthenya akĩaragia akĩnjĩra na mami ũrĩa ndĩrarehe ena kĩmwana. Kiuga kĩmwana kĩu onakĩo no gitũ, ũkaihaha na ihenya. Kaihaha na ihenya, onakĩo kiuga no gitũ. Wewe, kiuga kĩmwana kĩu no gitũ. Ithe tiguo. Na ngĩcoka rĩu ngĩra rĩu nĩ twagĩa na brother ũngĩ. Kana tiguo, nĩ mwana rĩu ndĩ na brother ũngĩ haha ũrarehirwo kwanja ũrĩhĩte indo ciake Ngai. Ona ndakĩhana karanja Mwathani Ngai agocwo. Nĩ mũtirĩrwo nĩarĩte indo ciake. Rĩu andũ aya nĩ akenu mũno na ithuĩ ta family nĩ tũ supported my dad and my mom. Arĩa mararia na kũu inyuĩ ariai, harĩa mũkũrĩkĩria kwaria mwĩke atĩa? Inyuĩ mũkire kana nĩarahikaniria nga mwaka ti mũthiru, kana nĩ mĩaka ĩrĩ nĩ mĩthiru, kana nĩ mweri, kana nĩ mũthenya, inyuĩ mwarĩkia mũrĩe ngima mũnegene mwarie hwaĩ-inĩ mũtũnganie ngũ mũkome mũcoke mũkire. Twĩ hamwe. We are supporting my dad and my mom na twĩ thutha wanyu na ũrĩa othe mũkwenda. Ona mwatwĩrwo mũthĩ mwathi hande mũrĩ nĩ mũkũgĩa mahatha, twĩ hamwe na inyuĩ. We support you. Sisi tuko na nyinyi mpaka mwisho. Hũrĩrai andũ a rũĩ rwega. So wale wanaongea kwa social media ya kwamba ni mwaka moja sijui ona ndanarekaga mũtumia eke atĩa, mũtumia ũcio nĩ mami itũ ti mamu wanyu. Twĩ hamwe. We wanyu horera na auge